Ona thengia wa gukorwo muingi wa Kandara ni weterire na njira nene kurika gwa thibitari wa Bildad Kagia level 4. Thibitari uyu no rihiga ria wakiri igirirwo mwaka-ini wa 2015 mweri-ini wa kenda ni mubunge wa gicigo giki Alice Muthoni Wahome nduri warika kumana na unyihu wa mbeca. Gukiri uguo mubunge uyu ni andikithitie kigena kigainie na ugima wa mwiri gikorwo gikiongererwo niguo kuhotithia gukinyaniria gitugi kigi ugima wa mwiri. Tutiongerere nginya mbeca cia mathibitari nigetha affordable health care, access to affordable health care ihoteke nigetha ndikie Bildad Kagia na ni njui ni njaritie na county government, ni njaritie na minister wa health, ni njui ni maragaithiriria riu turikie thibitari witu wa Bildad Kagia uria twambiriirie na CDF. Gukiri uguo Alice nioritie atongoria kuiga uteti kando na ithenyaini riu makorwo makinyitana niguo gukinyiria muingi tabarira cia uthii wa na mbere gutari guthutukania no urugamirire tabarira ici. Tondu oriria tamu engi ndahotete nginya guthondeka mabara maingi ni ndahuthiraga mbia cia CDF kuruta andu matura-ini kuthengia ndoro. Oria ndahotete kwambiriria muradi ucio wa Bildad Kagia level 4 na mbeca cia CDF riu ndingihota tutari na memorandum kana tutaiguithanirie na county riu hakagia na ihinda ria kuhuhania gisiasa kuhurana gisiasa riu hindi umuingi andu aitu matirateithika. Akiaria hindi ya kurekereria kioneki giake gia tabarira iria aratanya gukinyaniria mubunge uyu augite hari bata kigena gia CDF gikorwo gikiongererwo kuma milioni 100 nginya milioni 150 kuona kigena kiria abunge mamukagira gitihotaga kugomania tabarira matura-ini. Kigena gia CDF kuringana na ihinda riria gikoretwo kirikuo riu ni kigacirite kimurutithirie wa wira na hena bata riu turore uria kingiongerereka ithui ta bunge tuongerere gikinye riu kiume milioni 100 na nie ni ngugaithiriria kiongerereke na thirikari ni uwi hari na bata na ungiingira o constituency ni ukuona wira uria urikitie kurutwo ni kigena gia CDF na tugithengie muno na siasa tondu ona korwo ajumbe nio mahuraga oversight ngona no turgie na ihinda ria kuongerera kigena kiu yuke milioni 150. Undu uyu ungikinyanira muingi wa mwena uyu ugite no uteitheke na njira nene kuona ni mahinyererekaga muno makiria hindi ria maretha motungata makaru ma urigiti kuona mohaga ngendo ndaya o nginyagia mwena wa Thika niguo gwetha motungata ma urigiti oho makihoya motungata ma waki wa bara makorwo makigacirithio na njira igwete. Mwena-ini wa mbeca cia CDF no tuthaithe thirikari yongerere kigina kiu ni tondu kwi maundu mamwe matarakinyanira wega. Wa mbere ta thibitari ya Bildad Kagia Hospital level 4 no twende ikorwo iho ni undu wa guteithia muingi wa Kandara. Tukiri arimi no kundu kungi na kungi indo ni iraga kumira okorwo ni mwena-ini wa Agrigasha fertilizer ni turehagirwo ihinda riria ritari riagiriru na ko twareherwo ihinda riria riagiriru ri no tuhote kurima wega twarima wega mabarabara tungithondekerwo no tuhote kumira indo citu. Nao maabitha a borithi ni meguteithika na njira nene mubango-ini uyu. I believe by the end of the plan we'll be able to have our officers housed. Infrastructure, she has been able to look into that. We've been working very closely and I believe on the issues of security we've managed to ensure that we keep the area calm and conducive. Handu-ini ha Njata TV kuma Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.